Njikaikanio gatagati ga thirikari na KTDA ithiĩte na mbere na gwĩkĩra maroro rũhonge-inĩ rwa ũkũria na wendia wa macani, o mwena ũkĩenda arĩmi manyitanĩre nao mbara-inĩ ĩno. Arũgamĩrĩri a ithĩ ithano kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte mwaki ũyũ wothe wakĩrĩirio nĩ thirikari na atongoria arĩa manahotwo ithurano-inĩ cia nahau kabere na marageria kũingĩrĩra ũtongoria wa KTDA na njĩra ya gũthoga ithurano cia ithĩ matũra-inĩ. Na kwoguo marenda kwetha mũrango wa thutha kũvĩtũkĩra kũ andũ arĩa mareciria no magĩa mweke wa gwĩka atĩa wa kũmatongoria. Na that is the bone of contention. Wakulima ni quiet. Hata ukiangalia saa hii andũ no saa hii maratua. Matingĩkorwo magĩtua saa hii mena thĩna. Why are they coming to remove directors arĩa mathurĩtwo nĩ arĩmi? Moke ma impose directors a factories. Atongoria aya matĩtĩrithĩtie atĩ arĩmi nĩo mamahete mweke wa kũmatungatĩra na angĩkorwo thirikari ĩna wendi wa kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ magĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na arũgamĩrĩri aya arĩa nĩo mũgambo wa mũrĩmi. Ithuĩ nĩ tũrenda kũrutania wĩra na thirikari, no thirikari ĩtegoka gũtũhũra ũtukũ. Tarĩu kuma ngucanio ĩno yambĩrĩirie thoko kũrĩa Mbara no gũikũrũka ĩraikũrũka. Ona mwaka ũyũ ndiũĩ arĩmi megweterera bonus ya mũthemba ũrĩkũ. No thirikari ndĩra address maũndũ acio tondũ agũri makoragwo sensitive mũno. Mangĩona ta mwĩna ngucanio nĩmambaga kwĩyeheria. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga John Mithamo augĩte no megũthiĩ na mbere na mũbango wa gũthurana tarĩki 10 ona thutha wa igoti gũkararia watho wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũraheanĩte ihinda rĩa mĩeri 3 rĩa gũtabania ithurano ithĩ-inĩ cia matũra-inĩ. Ithuĩ tũrĩ akũria tũrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo Companies Act, kambuni itũ ya ndima kana ya thumaita kana ya kagaita kana ya kĩmunye, tũrahũthĩra Articles of Association cia kambuni itũ gwĩtia mũcemanio wa AGM. Na kuo mwena wa Murang'a arĩmi makĩria ma 10,000 kuma matũra matiganĩte mwena wa Kĩgumo nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa mĩngũrwa ya macani kuma kũrĩ wabici ya mũmbunge wa Kĩgumo ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa KTDA. Hatirĩ na number specific ĩrĩa ingiuga atĩ ngũhe mũrĩmi A na ĩrĩa ngũhe mũrĩmi B, ĩkũ depend na the need ya farmers, but simply minimum at least mũrĩmi ndekwaga itina 500 angĩheo thĩinĩ wa factory yake. Arĩmi aya nĩ amwe a arĩa mamunyĩte macani mao nĩ ũndũ wa kũrarakwo nĩ gũthũka gwa thogora wamo na rĩu marehoka rũhonge rũrũ nĩ rũgũcokereria ngumo ya mĩaka ya tene. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.